ngikinya secondary ora gukire peer pressure na ndo na hende ome ndari mukurino ndirarikana ukienjera wari mukurino ndi secondary niguo no mundu akionaga akembagia kumenya ni kuri maundu ma andu anene okay we secondary Simon by the way ndikana ndagite ndi secondary aya wire tu ayoka gwakwa ri aciari ni mathire magithitanga okay na nie ndiathitangirwo na kuoya mwana wa thuku ndathitangirwo na rape aya ndathitangirwo na raping Ngai kai guguthukaga we ndathitangwo na raping ndoka ndagirirwo nyumba kiroko tene muno gwi Saturday ni thigari twina muiritu nie ngithie ngikio cero kuria ngiandikirwo defilement cero kirwara tugatanga ngiandikirwo defilement no ndathi igoti-ini ngikora cira ni wagarurirwo ni raping ndaikio cero mieri 3 na kiremba ndarutwo mundu wa Ngai na kangwire Ngai ndi mwega ndi kuria cero ri umenye ndari kamwana kewe kari ho gathaka kuria rumeri mona muhiki au ni haku riu ndambia kung'ang'anirwo na ithio nawe ndorekire ati na ndambia kung'ang'anirwo no muthenya umwe ri na gucio ni muthenya ura gwatwikanite ni ucio no nginya ni hahamwo kimwiri ngikaraga kona-ini ngembia kuina rwimbo rwa mundu witagwo Thuku wa Thuo na Thuku wa Thuo Ngai amurathime rwimbo rwake ni rwahonokirie ruriku nginya rwimbo rugiuga ati Egitu tiri ukari no utana na tutienanagia twaragia ngiruina mundu tari uru na mundu gicoka ngigua kande yetego matendechere niwe wari tari prefect wa nyumba iyo etagwo matendechere akijuria unajua ibo ingine ya huyo mtu ngimwira gani ati ngoigwa mukiuria Kenya ni ya ukirinya arugamiria akiuga mundu uyu no wa nyumba itu aya na ndikanone kuma muthi akiaririo kuma hau ngiambia kuriaga kamucere kena nyama andu ha makima na maboga ngihonokio guo eke ngwire he muhunjia na Githurai 45 huduma-ini akera muiritu muiritu ucio ndari muthuri no ni ari twana twiri na muiritu ucio endaga kuhika eke andu anga meraga ma niguo agathie huduma 45 na progressive na nie njaragia horo wa mundu enda kuka kunjuria ndimwire ni uyu agathie huduma agakembe kuhudumirwo agaikio guoko haha muhunjia ucio akigua haha hakiri na kiria Karula Forest it is hairy kejuga na githungu it was hairy mutugati ucio ni amweririe atia ngaiga ngwenje uthie nduka-ini ukana razor blade eta razor blade yo ya kwenja nyamu yo ya kwenja tondu Ngai anjira ndakwenja kuma haha urathi kugia muthuri na ici nicio igiritio hike ni juga ko ndaro ni ngiamuririe kacia koro muthi na reka ngwire ni athire kugura na kaiga maguru akenjwo iyo niyo mithire yo no ni arigagia ni arega kunjira kana he undu ngi gwathire na mbere hangikiaga guthie atia runde ya guguria atiriri to mundu ucio nginya muthu ndari ahika ri githe tiki guku akuire njuire ni amerire ringi akita ya Samson Yes, kwero te amurata wako wi mwega ni ndi mwega muno maritwa makwa njeta kwa SYMO karibu sana muthenya wa muthi ndakunyita ugeni so karibuni sana na itana kiambiriria witikire ngwenderie broti ndi nacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na tondu ndi na mapu haha ni ngwenda ndore ngwire ndigitie broti cigana kuria Kathiani wewe hau hihi ugikorwo nduigithitie na ni urenda kuigithia na no kugo urauga hau reke njeterere umenye ti ati ndi na broti nyingi
na nĩ ũru mũno ũkĩhĩtũkwo nĩ broti ici tondũ broti ici ndĩrakwĩria ciĩ hakuhĩ na barabara, ciĩ hakuhĩ na Kathiani town. 1 2 3 ndĩna broti ithatũ ndigĩtie, just 3 of them. Aikorwo wĩ hau wĩ interested na broti ici, nĩ broti cia 50 by 100 na nĩ ciringi 140 cash. Kũndũ kũu kwĩna thitima na kwĩna maĩ, na ndakwĩra ciĩ hakuhĩ na Kathiani town center, ciĩ hau thutha. Kathiani ĩ ndagĩka 20 kuma Matu town, just 20 minutes ũkorwo wĩ Kathiani. Na broti ici ndĩrakwenderia ciringi 140 including title deed, na wakenda kũrĩha na kĩndũ twĩtaga installment cigoka 160 including title deed, wĩigĩre deposit ya 50,000, balance nĩ mĩeri 6. Karibuni sana sana. We ũngĩkorwo wĩ hau hihi na nĩ ũrenda kũgũra broti ici, ũrathimwo na ihenya nĩguo ndũgagĩkore nĩ ciathira na 0715 99 9909. Wahũra thimũ ĩyo okorwo wĩ gũkũ Kenya, okorwo wĩ diaspora, nĩ ũgũtũmĩrwo mapu na maũndũ marĩa mothe marabatarania nĩ ũgũtarĩrio. Kana ona niĩ no ũhũrĩre na 0724333313. Mwenye nyendaga kuga haha atĩ kambuni ya Tayari nĩ ndutĩte wĩra nayo mĩaka 3 na broti iria mendagia nĩ broti ciĩna title, na ndirĩ ndaigua complain, gũtirĩ gwakorwo na complain yoro yothe. Andũ nĩ maheagwo title ciao na makenderio mĩgũnda handũ hega. Andũ arĩa magũrĩte mĩgũnda tũkĩambĩrĩria kuma tu nĩ makire, angĩ nĩ marĩmaga, nĩ kũrĩ magũraga mĩgũnda mĩnene, nĩ marĩmaga na nĩ gũthiĩte na mbere mũno by the way aratakwa. So ndũkaigue wĩna nganja, ndũkaigue wĩna guoya ũkĩigithia na Tayari, kana wĩna nja kana wĩ gũkũ. Tayari nĩ kambuni genuine. Oho ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ broti iria ndĩrakwenderia haha Juja twĩna broti ciĩ handũ hega mũno. We ũngĩenda gwaka, hihi nĩ wĩriragĩria gwaka matũra macio ma Juja kana ma gũkũ Nairobi, twĩna broti tũrakwenderia ciĩ in a gated community, na nĩ estate njega mũno yakĩtwo wega, igathakario wega mũno. Nĩ tũrarĩho hĩndĩ ĩngĩ na ndĩrakuonia harĩa rũgiri rũkinyĩte, rĩu nĩ kũrĩka rũrarĩka. Tũcoke tũgwĩkĩrĩre gate njega mũno, tũkũigĩre security kũndũ kũu, tũgwĩkĩrĩre matawa kũndũ kũu, ũthondekerwo bara, ũhandĩrwo mĩtĩ kũndũ kũu wega, kũndũ gũkorwo kwĩna security ya gĩkĩro kĩa igũrũ, kũndũ gũkorwo gwĩ gũthaka mũno makĩria, na ndĩrakwĩra kũrĩa nĩ gated, nĩ estate ĩgũkorwo ĩthaka mũno. Tũgakwenderia broti cia 50 by 100 ciringi 2,205,000. Na ndĩrakwĩra atĩ twarĩkia gwĩka maũndũ macio mothe, bei nĩ ĩkuongerereka tondũ na kambuni iria ingĩ cirendia broti hau citirendia ũguo, nĩ cirendia kuma 3,500,000 4,000,000. Ũguo ũngĩhota kũigithia thaa ici nĩ ũgũkorwo wĩna mũnyaka mũno tondũ na hĩndĩ ĩyo ũngĩkenda kwendia rĩu nĩ ũkendia. Actually ona andũ arĩa magũrĩte mbere, thaa ici mũndũ angĩenda kwendia kivyake ndũngĩendia ũrĩa wagũrire, hau broti ciĩna goro aratakwo. Ũguo ũgĩkorwo wĩ hau no wende gwaka kamũciĩ gaku kega, no wende gwaka tũnyũmba twa kwendia, nĩ kũrĩ andũ magũraga. Tarĩu he mũthuri wa njĩrire niĩ SYMO ngũgũra tũtatũ njoke njake tũnyũmba nyendie. No wende gũka kũgũra kĩeau gĩa atĩrĩrĩ, makĩrĩkia kũiriga hihi kana mwaka ũmwe gũkarĩ nĩ ngendia ndikaga milioni ciakwa 5. Ndakwĩra ndũgate na ndũkerira. Ũngĩenda gwaka mũciĩ waku nĩ ũgwaka. Barabara nĩ cithondeketwo wega, thitima, maĩ, kila kitu iko hapo, na nĩ ndagĩka 5 kuma Juja town. Nĩ ndagĩka 5 ũkorwo ũkinyĩte mũgũnda-inĩ ũyũ. Karibuni sana. Na broti ici ũngĩenda kũrĩha na kĩndũ twĩtaga installment plan, cioka ciringi 2.8 million Kenya shillings. Ũkaigĩrĩra deposit ya milioni, mbeca ici ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6. Namba ya thimũ nĩ 0715 99 9909, 0715 999909, na niĩ no ũkĩhũrĩre nayo 0724333313. Yes, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ndungata ya Ngai ya Njera, Reverend Patrick. Yes. Na nĩ twĩkoretwo tũkĩhunjia gũkũ nake kwa kahinda. Tũtithiĩte mũno, tũtihunjĩtie mũno, no harĩa tũkoretwo tũkinyĩte so far nĩ tuonete Ngai na ngona andũ magĩkena mũno nĩ ũndũ waku Reverend Patrick. Amen. Andũ nĩ makenete mũno na maga comment very positively. Makauga mũthuri ũcio kana mwanake ũcio nĩ mwanake mũnini utakora ine rĩonete yo. Na nĩ arahunjia Ngai eno camba mũno na ũmĩrĩru. Amen. Ngagĩkena mũno
So karibu sana muthenya wa umuthi. Thank you. Twirigaine twi kuria Malindi. Twi Malindi for the first time. Wira wa Ngai ni ugutwara andu kuraihu. Ndakwira tuthie nginya diaspora. Nginya diaspora. Na ndakurio na hindira ngona chance njitwo nja wa Kenya. Tugathie nawe tondu ni ugatuma ngoro nyonete ku. Ndakwira utangiahira platform ino ndingiri uikaini ugo njoikaini umuthi. Niguo. Amen. So karibu sana Reverend Patrick. Na ni njui no atuhari ni tuharire maundu mega. Niguo. Nigetha tugithikirie kiugo kia Ngai. Amen. Andu ni marakena muno by the way. Amen. Muno. Ona ngirora comments kana thimu iria ndirahurirwo ri. People are very very happy. Amen. Uthie na mbere oro uguo no kinyira oro hau. Amen. Na guku ndakwirire guku ni mucii. Niguo. Ihinda riria ungiigua ni ukwenda guka kuheana kiugo kia Ngai guku, uko karibu sana. Amen. Wi karibu muno muthenya wa umuthi. Thank you sana. Niguo. Mwathani arogocwo muno. Amen. Amen. Mwiroreri wakwa SYMO na andu aria othe matuthikagiriria ritwa rĩa Ngai rogocwo. Amen. Ni Reverend Patrick Njuguna wa kanitha wa Priesthood Fellowship Church haria Zimmerman ndimwiraga mwakinya Zimmerman base waikuruke nginya gathukuru getagwo River Jordan Academy waikuruka hau ni kuona kinyumba kiria hiu getagwo Zimmerman Brooks thutha wakio mbere yakio na wena kanitha wa Priesthood Fellowship Church kuria tuko tugitungata Ngai muno na ni turona Ngai agika maundu mega na ari wa mwena witu na Ngai aturathime. Amen. Na nguririkanie SYMO thutha wa hindi ndatumirwo 100 cia macini thaa ici ni nginyitie 136. What? Na though sie 135 tondu ni ndiratumire mundu umwe 1,000 fundi wa speaker ni ndenda cithondekerwo kanitha-ini. So ni arokete kurora tondu ndenda nginya cigacurio. Ni arokete muhe FM riu thaa ici twina 135,000 out of 496 tondu mathabu maitu mari 496 no turaharuruka. So in our account we have 135. Aiko tukiambiriria tutiari na icio twari na zero ri kogo Ngai niekite ndekite. Amen. Ugo tukigutha ithomo ingi igiri ithatu ri ni tugukorwo twahota kugura machine icio ni undu wa Ngai. Na riu Ngai niekite wega. Amen. No muthi tana hunjia ri ngwenda kuheana uhoro wa mundu wanakorwo mwihia. Ngai akamagarura na uhoro wa muthi ndenda kwari uhoro wa thingu uhoro wa kuhonoka. Niguo ni kuri na andu ingi muno makoretwo makinjira uhoro wa ni maigua nginya thoni kurugama mbere ya Ngai ni tondu wa maundu maneka kana situation manekora na mahitia manakorwo menamo mundu ucio akaigua hinya kurugama mbere ya Ngai. No ndimere ni kuri Ngai wandikaga weru muturira wa mundu tondu na hindi ria jana itagwo Musa yehirie Ngai na akihurithania maathani thi muthenya umwe Ngai ni amwitire magicemania kirima-ini rita ria keri yagithii kwandika maathani rita ria keri koguo Ngai no andike muturira wa mundu rita ria keri na maita maingi ni ndimeraga nyenda ndoka niguo wone Ngai no akugarure na Ngai no agucenjie ona Ngai no akuhe ngakuhe rugano rwakwa rwana hanikira undu ndanagerera niguo nayo uko wina mahitio muthi utie kuona ati ni maingi muno tangirugama mbere ya Ngai niguo Ngai rogocwo muno. Karugano aka ni fani ni ndakire thukuru by the day ndakira andu ni ndagithomirio nanie na ngigithoma wega primary ngikinya secondary ora gukire peer pressure na hono na hindi o menda ari mukurino niraririkana ukinjira wari mukurino ndi secondary niguo nigu hono mundu akionaga akiambagia kumenya ni kuri maundu ma andu anene we secondary Simon by the ni ndikana ndagite ndi secondary haya Reka karugano tukigia ndugura muiretu ndi high school twagia ndugura muiretu ucio ri tugika brikiso aya hide and seek na muiretu ri akiritoha aritoha ri we ari form 3 form 3 ugagikiritoha na were ndathia kwao ngarima kwao andu manjui gutahirira mai riu rathi kurima niguo ki tiko gikia mbembe ni kwiyendithiriria ona ringira inoko kirigwo riu nikingwikaga nikingwire akinyira agigithii ugu akiritoha aritoha ri mwana wende agikirwo ri aciari akimenya ni aritoha akimenya riu ni ha ni kura niguo arora thiiko kwe mwene ihu kwa na wewe uraikara kwanyu na ni ndaikara nyumba ya gukomborwo kwa nja hindi iyo aya tondu we high school uraikaria
twaikaraga na mami witũ tondũ mami witũ akoretwo ima gwitũ nake baba arĩ wa njohi nĩ akoretwo atharĩria nyũmba yakwa akendia frame mabati rĩu koguo ndiarĩ na gwa gũikara mami agĩkĩnjona ndĩ thukuru ndĩ mwaka-inĩ wakwa wa form 4 by the way hĩndĩ ĩyo ndĩ form 4 mami agĩkĩngomborera kanyũmba mami rĩu nĩwe warĩhaga thukuru na akarĩha nyũmba ĩyo na ga transport ga gũthiĩ cukuru tondũ hakĩrĩ o haraihu mwanake nake ũrugarĩ woka ahe mũirĩtu nda mũirĩtu nake orĩra kũ gwakwa mũthuri niĩ ndaumaga nyũmba ndĩna nguo ta ici cia mũciĩ ndakuhĩrĩria thukuru rĩ gwa cũcũ kũrĩa mami umĩte rĩ nĩ hakuhĩ na thukuru ngacenjia uniform ngekĩra uniform gathiĩ thukuru njĩkĩrĩte uniform ndikana mũthenya ũmwe deputy to Mr. Wanjohi kana 6 of the best ciarĩ iboko ahũraga mũndũ ithathatũ cietagwo 6 of the best mũthenya ũmwe guo Faredi akĩhũra na akĩnjĩta mzazi tondũ nĩamenya ũrĩa kũrathiĩ akĩmenya ndĩna mũhiki nyũmba nĩmataga gũciria mbia wewe mi nararanga venye unararanga no mũikĩrie moko akĩhũra kũhũra niĩ ngomaga ũrĩa ũkomaga mũirĩtu agĩũka gwakwa rĩ aciari nĩ mathire magĩthitanga na niĩ ndiathitangirwo na kuoya mwana wa thukuru ndathitangirwo na rape ndathitangirwo na raping Ngai ĩkai gũgũthũkaga we ndathitangwo na raping ndoka ndagirirwo nyũmba kĩroko tene mũno gwĩ Saturday nĩ thigari twĩna mũirĩtu niĩ ngĩthiĩ ngĩikio cero kũrĩa ngĩandĩkĩrwo defilement cero kĩrwara tũgatanga ngĩandĩkĩrwo defilement no ndathiĩ igoti-inĩ ngĩkora cira nĩ wagarũrirwo nĩ raping ndaikio cero mĩeri 3 na kĩremba ndarutwo mũndũ wa Ngai na kangwĩre Ngai ndĩ mwega ndiĩ ndĩ kũrĩa cero rĩ ũmenye ndarĩ kamwanake we karĩho gathaka kũrĩa arũme rĩ mona mũhiki nĩ haku rĩu na ndambia kũng'ang'anĩrwo na ithuĩ nawe ndũrekire atĩ na ndambia kũng'ang'anĩrwo no mũthenya ũmwe rĩ na ngũcio nĩ mũthenya ũrĩa gwatuĩkanĩte ni ũcio no nginya ni hahamwo kĩmwĩrĩ ngĩikaraga kona-inĩ ngĩambia kũina rwĩmbo rwa mũndũ wĩtagwo Thuku wa Thuo na Thuku wa Thuo Ngai amũrathime rwĩmbo rwake nĩ rwahonokirie rũrĩkũ nginya rwĩmbo rugiuga atĩegitũ tirĩ ũkarĩ no ũtana na tũtienanagia twaragia ngĩrũina mũndũ ũtarĩ ũru na mũndũ ngĩcoka ngĩigua kande yetagwo Matendechere nĩwe warĩ tarĩ prefect wa nyũmba ĩyo etagwo Matendechere akĩnjũria unajua ibo ingine ya huyo mtu ngĩmwĩra gani atĩ ngũigua mũkĩũria Kenya nĩ ya ũkĩrĩnya arũgamirie akiuga mũndũ ũyũ nĩ wa nyũmba itũ na ndikanone kuma ũmũthĩ akĩarĩrio kuma hau ngĩambia kũrĩaga kamũcere kena nyama handũ ha makima na maboga ngĩhonokio ũguo niĩ nĩ ndacirire cira kahinda karaihu mũno na gũgĩkinya mũthenya wa judgment mũirĩtu ũcio nĩ agĩũkire akiuga nĩ ekwenda kwaria rĩu hau nĩ harũgamirie akiuga niĩ Patrick ti kũnyita nyitire na niĩ ona nĩ niĩ ndebocire he Patrick nĩ niĩ ndathiaga gwake ndanjĩkĩirio ũguo gwitũ kana tũtikagĩra ũguo gwitũ ndathiaga gwake ona rĩngĩ nĩ inũkaga kangora ndĩ gwake koguo niĩ okorwo nĩ mũramuoha mũnjohe na mwaga kũmuoha mũkamũhe rũtha rwa guoka mathiko athike njanji ugire thiĩ mũkahikanie niĩ ndarekereirio ũguo Ngai ũmenye rĩu koma nĩ arũgamirie gwatuĩkire atĩ nĩguo ma niĩ rĩngĩohirwo Ngai ndarega ũguo hũmeka 21 ndarekereirio ũguo ngĩthiĩ na mbere na gũthoma niĩ no ngĩkiuma mũirĩtu agĩthiĩ Qatar mũtikũhikania athiĩ Qatar niĩ no niĩ ndĩ cukuru aciara athiĩ Qatar agĩa ndũgũ na mũndũ Facebook na moka mahikania na niĩ rĩu ngĩũka ngĩkĩhikania tondũ nĩwe we tũtiahikanĩtie rĩu niĩ ndoka rĩu ndahikania ũmũthĩ nginya mũtumia tũkoragwo nake nowe ndĩ nake ũguo hau nĩ Ngai wakũhonokirie niĩ ndĩ Ngai wahonokirie ingĩkorwo ndĩ njera ndakwĩra ũngĩrahunjĩria kũu na nĩ ndahunjagia nginya ndĩ kũu niĩ ndetwo pastor ndĩ njera mĩeri 3
no ko ngire mutumia wa mundu no ringi atuge mutumia wa mundu ciana cia Ngai njue ni ndona maundu life mekagira maundu mau ngionaga na maitho hau serious ndiye ndagera na he muthenya mwe ndarigirwo kibiriti kiuma ku Njera kiramundi uguo mundu akainama kindu gikuharurukite ukona kiambia kwambata kiriu na guku thu kokoro go ihoro itherwo ati uria kionagio gicinga ni uhoro wa ma ukoro ihoro wa ma mag mwana ginya gatamba yo uguo ndogo na mwaki ucio ni ndona maundu Ngai ne mundu ta mundu Njera ni nyamu na murogi no menye ino ni kuri taru uhoro wigie taru he muthuri to kwaritie nake rucini anjirire mwana wa mwitaga hankori ni kuigirirwo akigirirwo ni mutumia uria ahikitie tondu mutumia ahikite na mwana wa kairitu riu mutumia uyu ri tondu ni mahitania na muthuri na mathigitha na kaundu ri akimwira nawe ni ukumenya ndirakuigirira ni wanyita mwana kia hinya nona na gugithie ndi uria maratathi ma ndagitari gwagithire gugikwo no mwana kio nginya muthe aturaga Njera owo uga mundu utwaraga mundu Njera ntamurogi although nie ndiakigiriirwo nie ni ndagikomete na muiritu na akagianda no rutwari no riu weti kumunyita boyfriend and girlfriend inyo ni kuiguana no kai mwakire kiria mwari ciana njaganu sari thukuruma peer pressure na kiria na no runia kihikire kungi na nie ngehikania na karugano kau kau makakuonia mundu atiriri tu he andu makoto makihurira makanja ni ndaringi no ne ndigo mutungatiri ni kana hote gutungata Ngai ni pastor go lesbian no ne ndigo kana hote gutungata ndihotaga kuhoya ni pastor ni ndindoraga mundu ni ndigo kana ndugame mbere ya Ngai karugano kau gakwari gatiagiririo muthe hunjie gatiagiririo muthe nduike mundu muthingu tono wacokire ugicenjia riu tono ndacokire ngicenjia muturire wakwa na ngiga mu mari maica ma thukuru no ndu ucio ndekire ndugiragia ni ndungate Ngai ndahanire mundu wa relighting my life before God ngiandikirwo weru muturire wakwa turaigwa ati twandikire marua mangi maguthagia maria mambere ona ningi magithie hinya makuma yetu tule muoyo mundu to ndaturaga thina-ini na mundu wagwa ndaturaga hau niguo riu ni ndokirire Ngai agithara moko-ini ma Njera kuria ndari hahamwo yaragwa ndang'ang'anagirwo mundu wa Ngai na riu Ngai we no Ngai wa kuhonokirie tondu ona ugete ithura hau ri kana ugigakinya hau ni warara utuko wa mbere wa keri nika muthenya umwe babiokire akirira muno akorete vestire ndekirite tarukite na hendo yatarukite ngigucanirio Ngai we mwathani ni mwega riu ni harehera gututurayo ni kuyumia we umagia ni ndeumagia gathu kurira ni ndiareaga ndiumite nyonete maundu maria ndonaga kuu andu magikomania kuona ni arume kwa arume makihurana kisi ni ndamagage ona mundu mena ngiriru akihura ngi na nderu kisi ngarigwo Ngai na no arudokire tondu ni horo ucio wa mwana kana mwiru ndamenyire secondary koguo ndiokoretwo njui maundu mangi ndarigagwo kana ni ndahitetie ukona muhikia guthiaga uu ndwakinyite handu kagwa ngerie kana Ngai ndatikirire na ni by the way ona he hindi turaragia ha na kandengi tukauga ukoraga andu aingi ni maingi na maundu ta macio innocently akirigwo ikane ni kana u niguo guthiaga kana niki no Ngai wakwa ndetikirire na agitharana ni ndi kwa kuhunjia kihunjio muthenya umwe njire andu ni ndi gicinga githaritwo mwaki-ini niguo ni ndi gicinga githaritwo mwaki-ini kiugo ni turi hunjia SYMO ni nikio tukaheana niguo no riu ningwendaga kwaria uguo na njoke njire andu mehia maria mundu ehitie tene matikagirio rugame mbere ya Ngai Ngai ni ohanagira na Ngai ni acenjagia mundu na agatua mundu kiriendaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na mwathani arathime kanitha wake amen kabisa amen riu ndoka kuheana kiugo muthi kiria tukuhunjia nawe na tukwambirire thiini wa ibuku ria Proverb 15:29 tuhujie Proverb 9:6 okay na tuhujie 2 Timothy 2:21 no rukwa tha ici twambiririe thimo 15 muhari wa 29 thimo 15 muhari wa 29 na guthomera oro riu 15 muhari wa 29 irauga atiriri Jehova aikaraga haraya na andu aria aganu
no nĩ iguaga mahoya ma andũ arĩa athingu. Nĩ hau Ndaiguithĩka thome ĩno ĩrĩkũ ĩno ya mũtungatĩri Patrick. Okay. Bible. Bible ĩno. Okay. Mweri wa 29. Na nĩ ngũkwĩra download ĩno yakwa. Sawa. Ĩno nĩ ikoragwo ĩkĩrahũrĩte maũndũ maingĩ mũno. Nĩ 15 mweri wa 29. Mwathani nĩ araihĩrĩirie. Mwathani nĩ araihĩrĩirie mũndũ ũrĩa mwaganu. Tamba tukinyie hau. Mwathani nĩ araihĩrĩirie mũndũ ũrĩa mwaganu. Na ngwenda kwamba gũtarĩria mwathani no kũraihĩrĩria nĩ kuuga atĩa na waganu nĩ kĩ. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Amen. Rĩtwa mwathani rĩrauga mũndũ ũrĩa wĩna authority, mũndũ ũrĩa wathaga. Time ũngĩkorwo no ũhote kũnjĩra ndũge nĩ wanjatha na ndarũga. Nĩguo. Ciana ciaku nĩ ũciathaga ĩko thiĩ harĩa ona mũtumia waku, because you got that authority. Wena ũhoti wa gwathana. Thirikari ya Kenya ina watho wa gwathana na tũgathĩka. Hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na corona nĩ gwatuĩkaga atĩ tũinũkage tene, nĩ kwarĩ na kafio na tũgathĩka tondũ mũndũ ũrĩa ũrathana kana mũndũ ũrĩa ũraruta ciugo icio ena authority, ena hinya wa gwĩka ũguo. Kĩu kĩo kĩngĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ, mwathani nĩ araihĩrĩirie andũ arĩa aganu. Mwathani nĩ Ngai na nĩ mũndũ ũrĩa wĩna command kana ũrĩa wathaga koiga SYMO nĩ agĩe. Nĩguo. SYMO nĩ atuĩke. SYMO nĩ aheo. SYMO nĩ agĩe. Mũndũ ũcio rĩ nĩwe kũratuĩka nĩ araihĩrĩirie. Kũraihĩrĩria rĩ nĩ gũikara kũraya kana gũikara kũnene. Nĩguo. Na mũndũ ũcio ũraheo, mũndũ ũcio ũratuĩka nĩ ekũtuĩka, mũndũ ũcio ũratuĩka no aheo. Mwathani agamũikara haraya. Waganu nĩ gwĩka mũgarũ na wendi wa Ngai. Waganu nĩ gwĩka mehia, waganu nĩ gũtharia, waganu nĩ kũhenania, nĩ kũrumana, nĩ gwĩka maũndũ marĩa mothe matakenagia Ngai. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo mũno. Ona kwaga gũthiĩ kanitha, ona kwaga gũtungata Ngai, ona kwaga kũhotha mĩhothi kanitha-inĩ atĩ tondũ anga nĩ mũiguaga gwĩkagwo na maandĩko nĩ moigĩte wĩkage ũguo. Ũcio nĩ waganu. Waganu nĩ njuko. Waganu nĩ kũigua mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩiru. Ngai akoiga atĩrĩrĩ, mwathani nĩ araihĩrĩirie mũndũ wothe mwaganu. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo mũno. No ndũre haha SYMO hunjagia na ndũre njĩraga andũ nĩ mekũgĩa na ndũre njĩraga andũ nĩ mekũrĩcia. No njage kũmera atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wĩna waganu, hĩndĩ ĩrĩa wĩna maũndũ moru, hĩndĩ ĩrĩa ũracukana, hĩndĩ ĩrĩa ũracambania, hĩndĩ ĩrĩa ũratharia, hĩndĩ ĩrĩa ũreka waganu ũcio, wĩigaga mwathani ũrĩa wathaga ũtonga haraya nawe. Okay. SYMO no gũkorwo kwĩ maũndũ thaa ici ũtarĩ. Ngũhũthĩra ta example. No gũkorwo kwĩ maũndũ koretwo ũkĩhoya Ngai na ndũmarĩ. Nĩngwenda gũkwĩra wĩtuĩrie we waganu waku nĩ kiasi kĩrĩkũ na ũraihĩrĩirie Ngai mita cigana kana kilomita cigana. Tondũ kĩo kĩngĩ kiuga mwathani nĩ araihĩrĩirie. Kũraihĩrĩria nĩ kuga atĩrĩrĩ, handĩ na ngirathi ici igĩrĩ. Nĩguo. Ũyũ nĩ mwathani no ũyũ nĩ mũndũ. We haha ũkoretwo ũkĩhinga ũkĩhothie kĩrĩma-inĩ ũkĩruta magongona marĩa hunjia matũrĩte mamwĩrĩte mũrute, no matirĩ mamwĩra mũndũ mwaganu nĩ araihĩrĩirio nĩ Ngai. SYMO no ũngĩtũra kĩrĩma-inĩ Heaven's Gate, ona waganu ũcio nĩguo kũingataga we mwenyewe. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Ona ũngĩtũra ũkurumanĩtie Biblia ũmĩikare na wĩhumbe kanjũ cia RD. Kai kacikurumanagia. Andũ nĩ mathiaga gũkurumania Biblia na angĩ magacikarĩra. Gũkurumanio atĩa rĩu? Atĩ nĩguo mahoya nĩ magongona itũ andũ merutaga marĩkũ. Ndiĩ meragwo nĩ anabii mĩthemba ũũ. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ũrahoya Ngai nake ũyũ nĩ Ngai. This is mwathani. Ũyũ nĩwe mwathani. Ũyũ nĩwe wathaga mũndũ ũyũ ahike. Ũyũ nĩwe wathaga mũndũ ũyũ ahikanie. Ũyũ nĩwe wathaga mũndũ ũyũ agĩe ngari. Nĩwe wathaga irathimo. Ũyũ nĩ kwĩhinga ehingĩte na nĩ kũhoya arahoya. No ũyũ ũheanaga athiaga na mbere na kũmũraihĩrĩria. Thema ũrahoya, thema ũramũkora, athiaga na mbere na gũkũraihĩrĩria. Nĩ tondũ gatagatĩ gaku nake hena waganu. Kĩo kĩngĩ gĩkuga mwathani nĩ araihĩrĩirie. Thaa ici ngirathi ici cierĩ nĩ iraihanĩrĩirie. No cingĩkuhanĩrĩria no igũthane na haiguĩke thauti. Nĩguo. No ciaraihanĩrĩria citingĩgũthana. Hena andũ thaa ici distance ĩrĩa mekĩrĩte gatagatĩ kao na Ngai nĩ ta thĩ na igũrũ. Na nĩo mekĩrĩte na nĩo matũmĩte Ngai amaraihĩrĩrie. By the way, Ngai no ũraihagĩrĩria mũndũ, we nĩ ũrageria kũmũkuhĩrĩria no agakũraihĩrĩria. Bible ya Gĩthũngũ nĩ ngwenda ũmĩthome hau. Ya Gĩthũngũ? O hau ha Gĩthũngũ. Nĩho hena Gĩthũngũ haha. Ĩkauga atĩ the Lord is far from the wicked. The Lord is very far
far from the wicked. But he heareth the prayer of the righteous. But he hears the prayers of the righteous. God is very far from the wicked. Ngai no kwehagerera. Andu mugate ngai ndehagerera mundu. Ngai ndehagerera mundu. Okay. God ignores the prayers of the wicked. Ongetura hana tuhujie na atia. Ona hore kiuga haha no gene gia kurathima. Na we mwehia ngai athiaga na mbere na gukuraihiriria. Okay. Otangigia no thingu. Othingu ne gwatamaga thamaki wa ngai oharoroke. Na ngai agagwikira uria kwenda. Akahota gwatha kirathimo. Niguo. Akahota gwatha mucie. Akahota gwatha gikeno. Tondu hena kindu kiramwiteta. Retwaragirira gocwo. Okay, ne wetetaga njuki. Bwana asifiwe. Ihoari na okay. Ne tomaga njuki cioke hau. Ongikorwo na kindu kireteta mwathani. Ndage gukuhiriria. Neke kiu ngika gitume ngai agukuhiririe. Number 1. Tuika mundu wa kanitha. Mundu wa kanitha. Niguo. Waga utuika makinya ne ndugu. Waga gutuika mundu wa kigongona. We kuiga kuraya ngai nawe. Niguo. Ngai agukurehiriria ta thi na iguru. Waga kuruta kira kirutagwo kanitha-ini. Niguo. Tiga kurora ati anga wahe anga weka atia. Kiu ngai akuhete heana kanitha-ini. Niguo. Undu ucio ni wakuhiriria ngai hamwe nawe. Tiga mucene. Tiga kurumana. Tiga jambanio. Tiga kuiguanira wiru. Tiga gutharia. Tiga no tharia. Tiga na athuri ende. Tiga na atumia ende. Undu ucio utamagoraihereria ngai. Niguo. Othamaki wa ngai wa kureherera. Wa kweherera. Mundu ucio wathaga kiu we uturaga hoyaga. Agagoikara kuraya. SYMO ngai aikarite andu amwe kuraya muno ni undu wa waganu. Ni undu wa waganu tu. Matangitiga waganu. Niguo. Ngai ndakamakuhiriria. Kio kingigathi na mbere na kuga hau atiriri. No ngai ni aiguaga mahoya ma mundu muthingu. Niguo. Ogwe na kuga atiriri. Ni kwe mahoya ngai ataiguaga. Utwa mugaga ati kwa ngai gutire dustbin ya gwikia mahoya. Ni kwe mahoya ngai ataiguaga. Tondu gati no utathikiriria no. No ngai ni aiguaga. Ogwe na kuga no ngai ndaiguaga mahoya ma mundu mwaganu. No ngai ni aiguaga mahoya ma mundu muthingu. Ogwe na kuga waga guthinga ngai ndaiguaga. Explain that better. No ngai ni aiguaga mahoya ma mundu uria muthingu. Ogwe na kuga no mahoya ma mundu uria tari muthingu. Ndama iguaga. Koguo no turaga hoyaga. Ukiuma kirema-ini ugathi gucambania. Ngai ndangeigua tondu thingu ni wa kweherera. Niguo. Uturaga hoyaga. Muhunjia uturaga wiganagirira moko. Na andu kanitha yaku matingitherema. Tondu we nduri no thingu. Ukuite mehia. Ukuite waganu. Ukuite njuko. Ukuite gutunyana. Turaga tunyana kanitha gwaku. Mehia macio magakurehiriria na ngai. Niguo. Wote ndo ngai angigwikira. Ngai ndangikwaramia. Ngai ndangikuhe kio gutura wika harambe cia kia. Pana. Na ciga no karia. Na ciga no karia. Waganu ucio gakurahiriria na ngai. No kio kingikuiga atiriri. No ngai ni aiguaga mahoya ma mundu uria muthingu. O mothe woka hari nie tuhoe. Ona to nginya oke. We watuika mundu muthingu. Waturia maruhe ngai ni agakuigua. Amen. Bwana asifiwe. Wahoya mucie ngai ni agakuhe. Ne tondu wa thingu. Wera ngai akuhe mutumia ni agakuhe. Ne tondu wa thingu. Wahoya ogie ihu ni ukarigia. Uthingu ni uga break barrenness. Mundu wina uthata mutura-ini wake. Safi ya gutuma uthata uthire ni uthingu. Okay. Tondu kuri andu macokete kunjuria mutungatiri ni watwirie. We ni uri kiheo gia kuhoya ngai akaigua. Ngai ne hoyaga ngai akaigua. Na agatengera muno gwika. Kuri andu acio mena uthingu. Okay. Koguo ndugeterera ati tondu ni ndaugire uguo twahoya ngai ni aritengera. Warara kumaramara. Yani warara kwa giciro kia ba. Ucoke uke uhurire. Ugacoka ukahurira tuhoe. Wina broti urendia. Wina kigongona kia njohi urenda tumomore. Na we ona hoya uraigio kinyua. Ngai ndarutaga wira uguo. God is not confused like that. Mwathani awaswo. No kiugo kingikuga ni aiguaga mahoya ma mundu muthingu. Na arakorwo no wetekere guthie na methiere ria miega. Neguo ngai ambie gukuigua. Neguo ngai ambie gukuhe. Waga guthinga ngai ndari kuheaga. Wathinga ngai ni ari kuheaga. Retwaragirira gocwo. Amen. SYMO ni kuga atiriri. Tutirabatara magongona. Maria andu meragwo atiriri ni ahunjia.
Ngai anjira rute 77,700 na 700 na ciringi 77 niwe niguo mamakagio Ngai no ape no mugwanja ari iro ya hotani ya Ngai riu makerwo atiriri ati ruta giki na giki na giki na taru he mundu ranjiriria atiriri Ngai wa iguru umenye ahunjia ni matwikire ngoma ati erwo no tugatiri oke na 99 ciringi 99 okenda muihuru afu agicoka akiroke na nguku ati nguku igithinjwo akirwa kinya ngetha kameo riu ne magongona ma ngoma akangwira mundu wa Ngai ndurabatara magongona macio niguo Ngai ndaigua ndu wa magongona na ndireri andu thaa ici niona kire njiraga andu tugure macini niguo tigane magongona thinga Ngai akwekire niguo ni igongona ria kiura ruta guthinga kire igongona riganu maitho-ini ma Ngai nikio ndira andu thinga riu ni igongona niguo igongona riri ngia turugami igongona ririku tutirugami igongona rio thingu kiuga Ngai akigwa mahoya ma mundu muthingu wacia kuigwa ni gwika atia kuigwa kire gugucokeria kiu kuhoyaga niguo taru weke ngwite SYMO weteka wanjokerio ria ngwendaga ucokie niguo uguo ni kuga uthingu ri weta nari Ngai igwa ri gweteka kuu ni gukuhe kiu kwetagia no ugita na ngire SYMO no waigua no waigino tondu mundu ucio uragwita mutumiranitie ngoro niguo o mitugo yake ndungire wetanio nayo githotiguo tondu ngi ndu anjigua no nduna njokeria mitugo yake tondu ni miuru tutiumiranitie ngoro tutiri arata kira gitumite andu ingi Ngai akorwo akimakirira akihinga matu ni tondu matiri ngwataniro na aingi ao mathia kwi Ngai kuhoya maticokaga gucokia ngatho Ngai akamarahiriria niguo nire wathite mbere ya Ngai gucokia ngatho nire wokire kigongona-ini na bahasa ya gucokia ngatho ni tondu wa ciana ni tondu wa muthuri ni tondu wa maitho tukuona niguo kuri na andu matarona uthingu ni utuma Ngai aharurukio thamaki amen tu mutumia ucio anjire magongona maria anaruta nginya mu magukanyanga thakame ndwagiri no kuta magongona iyo ni uchawi iyo ni uganga kwa ati ni muhoya kwira magongona ma guthinja aguthinja ati gaito thakame ugwa kerwa kinyange ugwa kiugaga sijui ati ihoya ria mwathani maita mugwanja shidwe saitani icio ni urogi othingu ni gwatuma Ngai akoe kire ukoretwo kihoya niguo kuria guothe ukoretwo kiringa mirango yo kuhingukira ihingo ici kweherera ni tondu wa thingu mwaga thingu ona ndimuhunjĩrie atia ona ndimuhoere atia Ngai no agutuigino niguo Bwana asifiwe amen na reka ngwire andu ingi maturite andu ingi moragitwo ni urimu ujinga imeua watu na niho ndera tuthi verse iyo wengi urimu ni uragite andu tondu kwina andu mena urimu nie ndirathinga ngue nie ngandige iretu niguo mathakarire angake tani tuthie thimo oro we oi muhari thimo kenda ugucoka na thutha thimo kenda muhari wa 6 thimo kenda muhari wa 6 ikauga atiriri tiganai na urimu na ni andu Ngai arera andu ake niguo muture tiganai na urimu SYMO tiga urimu ngakoro gutigo kuruma SYMO tiga urimu uture niguo the opposite yago ne kuga SYMO ge urimu ge ugi niguo uture ngoja ndenda utuhũthĩre opposite ya haha mbere ati tiganai na urimu niguo muture uguo ne kuga atiriri SYMO ge urimu ukue good tiganai na urimu kanitha wa Ngai andu aria manyendorere me Kenya andu aria matari Kenya mandiko maroiga atiriri tiganai na urimu niguo muture urimu ni uriku urimu ni kwaga gwika wendi wa Ngai na guthi kwirwo nginya thakame na guthi gukinyanga thakame urimu ucio ni ugukuraga na no wage gukuraga physical ukue tugwike mathiko no maundu maku makue gukira ndumugaga ni kuma hindi ya ndauti igongona niguo ndonire thinda kuma hau no maundu makwa mathukire niguo urimu ucio wa magongona macio urimu ucio wa maheni urimu ucio wa tharia urimu ucio wa njuku urimu ucio wa kuiguanira wiru urimu ucio wa Sunday gakinyo kambie kuhura nguo kaga guthie kanitha ugathie puru-ini rucini urimu ucio utumaga mukue na we ni urona we muoyo ariko Patrick aroiga atia no muthuri waku aturaga njohi-ini ni akuire ekuo no wendi waku ti atũre njohi-ini koguo ni akuite guti kindu anogo ataga gwaku nyumba we madigiri wena maingi but karia yaku ni yakuire tura njohi-ini ihingo
ciĩko cianyu nĩ ciakuire wĩta single mother mũthuri nĩagũtigire ũrimũ ũtũmaga mũndũ akue mandĩko makaga tigai na ũrimũ mwĩtũrĩre koguo andũ arĩa mena ũrimũ nĩo megũkua ndamwĩra mũthenya wa ũmũthĩ mũrehe ũthingu hakuhĩ na inyuĩ mwĩtũrĩre muoyo mweherie ũthingu mũkue thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ weherie ũthingu ũkue nĩguo na ũgũkua physical na ũkue in the spirit nĩguo tũthiĩ na mbere thiagai na mĩthiĩre ya ũtaũku andũ aingĩ ũmũthĩ kĩrĩa gĩtũmĩte more tondũ mĩthiĩre yao ti ya ũtaũku nĩguo nĩ ũrimũ wagĩa ũrimũ ũkaga mĩthiĩre ya ũtaũku wagĩa ũũgĩ ũgathiĩ na mĩthiĩre ya ũtaũku niĩ ũndũ ũrĩa ngũkũhoera ndahoya Ngai akũhe knowledge na wisdom ya gũthiaga na mĩthiĩre ya ũtaũku gũthiaga kũ tondũ Bible nĩrakwĩra thiagai nĩ kũ ũrathiĩ where are you going kũrĩ atungatĩri nĩguo arĩa mũrera mamũhoere thiĩ kũu na mĩthiĩre ya ũtaũku nĩkĩ wathiĩ gwĩka tũgathiĩ kũu atĩ ũthiĩ ũhingĩte maitho werwo ũrute nguo eke ngwĩre he mũhunjia na Gĩthũrai 45 huduma-inĩ akera mũirĩtu mũirĩtu ũcio ndarĩ mũthuri no nĩarĩ twana twĩrĩ na mũirĩtu ũcio endaga kũhika eke andũ angameraga ma nĩguo agathiĩ huduma 45 na progressive na niĩ njaragia ũhoro wa mũndũ enda kũka kũnjũria ndĩmwĩre nĩ ũyũ agathiĩ huduma agakĩambia kũhudumĩrwo agaikio guoko haha mũhunjia ũcio akĩigua haha hakĩrĩ na kĩrĩa Karura forest it is hairy kenjuga na gĩthũngũ it was hairy mũtungatĩri ũcio nĩ amwĩrire atĩa ngaiga ngwenje ũthiĩ nduka-inĩ ũkana razor blade ĩtagwo razor blade ĩyo ya kwenja nyamũ ĩyo ya kwenja tondũ Ngai anjĩra ndakwenja kuma haha ũrathiĩ kũgĩa mũthuri na ici nĩcio igĩrĩtio hike niĩ njugaga korwo ndaro nĩngĩamũririe kaciakũra ũmũthĩ na reka ngwĩre nĩathire kũgũra na akaiga magũrũ akenjwo ĩyo nĩyo mĩthiĩre yo no nĩaregaga kũnjĩra kana he ũndũ ũngĩ gwathire na mbere hangĩkĩaga gũthiĩ atĩa rĩu ndĩragũkũria atĩrĩrĩ tondũ mũndũ ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ ahika-rĩ githĩ ti gũkua akuire njuĩrĩ nĩyamerire rĩngĩ akĩrĩta ya Samson andũ makorwo mamũrĩ no ũrimũ ũcio nĩguo ndĩrera andũ tigai na ũrimũ mũtũre no mũndũ ũcio anakwa angĩaikire tene igongona rĩrĩa rĩarutirwo hau no mũndũ ũcio anakwa he ciugo aragia na agĩkomwo nake na akĩohwo tondũ mũndũ ũcio no ende gũtũra iguaga ũguo igua no na gakĩga ũguo agakĩona akĩenja Ngai no ngena mũno tondũ marĩ erĩ ũcio ũngĩ ugire ndiĩ ũtorĩa Ngai atũra muoyo njaga yakwa ya mũico yonetwo nĩ mami no ũcio ũngĩ ũkona nĩ mũthuri niĩ ndũranyenja Ngai tiroji mũndũ hujia gĩgwĩka rĩrĩ njũria atĩrĩrĩ mũndũrũme nake angĩũka auge nĩarenda mũtumia ũkũmĩra ũmwe wĩ mũhunjia ũkũmĩra ũmwe ndiũ meragwo atĩa cio no rĩu ũcio ndĩrakorwo ndũ njũĩ ndĩ na wĩira tondũ menye atumia nao nĩ ũmwe nĩ makorwo na ũrimũ tondũ warĩ niĩ ona he hĩndĩ ndaiguĩte mũhunjia ũrahaka atumia maguta gũkũ ngarigwo atĩrĩrĩ mũndũrũme agĩthiĩ akĩenda gwĩkwo deliverance ta ĩyo rĩ ekaga atĩa angagĩria atĩa arũme ũgĩ kidogo nĩarĩ kĩmwĩra ũkangungirie moko ngĩkũhũra mbara kĩrwo nake na ngundi ĩno mũhunjia wanjĩria atĩrĩrĩ thiĩte Rũirũ hĩndĩ kanitha ciahingwo rĩ twathiaga gũkũ Clay Works kũhoya rĩu he madamu wetagwo nyina Ngai akĩnjĩra ndĩmũtware he mũhunjia wao harĩa mathomaga Ngai nithiĩ tondũ niĩ ndĩmũinithia mũno ndathiĩ rĩ niĩ ndwara nĩ nderaga na ndikona thĩna na ndwara ici ciakwa na nĩkĩo Ngai aciĩkĩrire hau na hatirĩ andũ mandĩko-inĩ mandĩkĩtwo tũgĩcirengage ona nithuĩ twendaga gũikara na ũtheru no atigia kamwe gatirĩ na thĩna gacoronga nĩ gĩtheru rĩu niĩ rĩ ngĩthiĩ hau ndũkĩinaĩ eke mũhunjia njĩre atĩrĩrĩ rĩu nduma mũtumia ũmwe agĩthiĩ oma hau mũhunjia agĩũka akiuga Ngai arauga ndwara ici ũthecathecaga andũ ũguo na ũkamanyua thakame Ngai ndarĩ na mbete ĩyo ndagũrĩirwo nini ndagũrire ngĩtwara nyũmba ngĩra mũtumia wakwa njĩkĩre tondũ tũtiĩkĩte ũhiki akĩnjĩra atĩrĩrĩ nona mbete ĩno hĩndĩ mũtumia wakwa hĩndĩ mũtumia wakwa akũrire athiĩ Ikamba Machako wakati bibi yako alikwambia ameenda Machakos
parento hakwa menda uko agirite beteno na nigukua hakwa Ngai Githadire ka gwito rithuire maheni ndamwereire hau ngimwera we mucukani uyu we coka thutha wakwa ni no bete ndaguria githurai ciringi 100 na ndaguria cici ngithie ngiikira mutumia wakwa nake ngimwira njikire nie ni ndagurire uranje mutumia wakwa mbere ya shirika ni ndamwereire hau no ru haria thina wokeire ni ambia kwira andu tinie ndiraria ati ni ngomeraria thina wakwa oka ni we ati ni ngoma ndabura we na ru we na ngoma we niwe ngoma na ngimwira ndira andu ndirahura thimu thaici uria mutumia wakwa thaici githiti ngomoraria akamenya ka ngoma ekwaria mbere ya mutumia ndahurire thimu babe hiyo peto konayo nani alikununulia ni wewe na hii niko nayo nani alinunua ni wewe nilinunua wapi Githurai nilikwambia nilinunua pesa ngapi 100 nani alituweka tiwekana kwa hivyo si kanisani tondu wewe ati mutumia kwa athiri akigurana ni ngigura yake riu ati ni mutumia kwa athiri akimigira ikamba-ini akinjo mugithikanitha-ini mukio Njaikarire hau ni ndaumire tondu nie Ngai ndangetikira njikare urimo-ini urimo njurage na riu ni kwa time makoretwo magithie mukirwo maundu maritu na kai mutumia kwa hindi ari Machakos kana ndari athie ngi mutumia akwa nginya kwa gicagie budio erigari ndagia miaka iyo Lo urimo ucio niguo uroraga andu ukona ka ngwire mundu wa Ngai andu aya mena mathina maingi nie ngwetwo ngiahoya nao na magoka kanitha-ini andu maroka na mathina maingi muno no kwaria mari Reverend Patrick ri ni twagirirwo twaragie muno na ndigwiciria mundu wiroragira platform ino ri ni agirire gukorwo agithie akigera na njira icio ciorimu tondu ni tukoretwo tukiaria maundu macio muno na njira nene na tuka insist tukauga angikorwo fiu no athi wewerwo maundu matari Biblia-ini taru no athi werwo we na tumie ni nduiniki no athi werwo ati njuiri ici nicio cigiritio hiki kwaria ma njuiri no gathie nduka-ini ati thio na gigathi na gigacoka no gathie woko kenete riu ni nguona hihi nguhika oko karuta nguo ugaikaro ukambia kwenjwo na hindi ajiraga atiriri na ni sorry andu ni mwene kuhunjia turahunjia ati akienjo guo ri tondu akirio mundu ri akiambia kuruta tumai ati erirwo ati ni thahu urauma na kirumi na kira kirakuohete na hindi muhunjia ra runginya ni ambirie kuinaina iromo ikai tigana ina rimo ucio ni urimo niguo muture kana ni kuria meragwo nginya arute nguo ati wirute nguo withambe na no nginya withambe ndiho nyambe hoere mai macio tire na nigukurehe riu hau ni riu hau nigukurehe tondu cukuru ni turarigia kioka gikiuga atiriri na niguo muthiage na mithire ya utauku ni kukumurathi makanitha-ini ndamuhoera Ngai uria ndungataga na Ngai uria uhete ugi Ngai ucio aramuhe wisdom na Ngai ucio aramuhe discerning spirit ya gukurana nginya ndungata iria ciramuigirira moko tondu niho ngwendaga gukwira nie ndu ngwetwo ngihoya nao ni maroka na maundu maritu no na ni ndi mwenye ndita mutungatiri ngarigwo tiri maundu mane maingi muno no na ngoria mundu we uri wigirwo moko ni muhunjia mundu na ngiruta igongona ngikatia ukona magongona macio nimo maramanina na ndu akona marute wira na aria maroka kanitha-ini nyuguti mundu nduri twahoya nake marute igongona njira mundu ni twahoya nawe na tondu waka kanitha-ini ruta sadaka to nyumba ya Ngai ndiruta thio mako matheri waruta 100 tukarihoera niguo ona tini by ndirihoyagira ngwira ukitoa sadaka kama ni 100 ama ni tithe iyo be inene venye unataka junie ndingimihoera ati niguo Ngai agwikire na ni ndasmerire Ngai ndaheagwo bia niguo eke you don't bribe God to answer your prayers niguo nie ndimetagia kindu answer nyina ngori tugure macini kanitha tuhunjie tondu icio ciraruta wira wa Ngai no ndingikora unengere kindu gia kunguna ati ruta Ngai ugo urute igongona ria ngiri magana akuna kitu kama hiyo ocio ni orimo na ni ugukuraga na andu muhoere tondu ahunjia ni marahura muno ni undu waguo ndiramwira ma no ni ngumwira ma biu ni marakuhura nie ndirakehinga Equity ciao na Family Bank by the way I'm closing the Equity Bank the M-Pesas but I'm going to tell people the truth that will set you free urimo wa waganu ni ugukuraga waga uthingu ni ugukua urimo wa maheni urimo wa kuingira hekaru-ini cia maheni
na mithire yo yori na mithire yo yori moto wathi kwenjwo njuire cia ciga cia thiri ati niguo hike iyo ni ujinga na ujinga itakuua ati wathi kuhakwa maguta wathi kuhakwa ogukua wewe muona wakuire tene ndukahika urigago rejection ino yaumire ko ni magongona macio wathi kwenderio ngasifu ti ngasifu hakuna kitu kama hiyo gotire gotire urimu ucio ni ukumuraga na niguo maundu macio makumere na ringi ni wekete maundu macio ri niguo Timotheo wa keri igire muhari wa 21 Timotheo wa keri tiguo Timotheo wa keri igire muhari wa 21 niguo rutumenye atiriri ukoretwo na urimu ukoretwo na waganu niguo na urimu gatuma okue maundu maku makue biashara maku makue family ciana cioneki iroto ciaku urimu cio tumite okue maundu macio mothe waganu niguo twamenya ni utumaga Ngai arahiririe mundu no twacoka twamenya uthingu niguo ni ugitumaga Ngai aigue mahoya ma mundu riu twenda kumenya atiriri niguo Ngai akuigue ri na niguo hoteke gutigana na urimu ri mundu ekaga atia niguo tondu ru andu meragwo atiriri mundu agirwo ni guka gwikwa deliverance nguhoere nguhure mateke nguitiririe cumbi nguitiririe maguta kanua nguhure hi ngome nawe ndute ruta igongona ria gukwamukania na waganu na maundu maria waneka eke ngwira uria wagirwo ni gwika ike gukurehia ngukurehia tu ndagika ciaku cia kwirorera video ino umenyera mundu agirwo ni gwika mundu angitheria cokera ringi mundu angitheria kuma kwi maundu maria moru ari huthagirwo hindi iria kwina bata munene tabotige mundu angitheria we mwene atigane na maundu maria moru ati ari huthagirwo hindi kwina undu munene hindi iria kwina bata munene hindi kwina bata munene SYMO ngurie hau erwo mundu angitherio ni mutungatiri wao mundu angitheria ni igongona ringitheria mundu acha ti sacrifice ti bori ti ngoko ya rangi omwe acha acha ni gwitheria we mwenyewe mundu angiukiragwe Patrick etherie na thakame ya Jesu ehoere we mwene aigira bafu ehoere mayetha bethere ni athera niguo acoke atigane tondu wathera no nginya tigane atigane na mandiko marega atigane na maundu maria mundu angitheria kuma kwi maundu maria moru koguo maundu maria mothe wikaga moru magwikagira giko gigatuma murihaniririe na Ngai ugacoka ukagĩa ũrimũ ũrĩa ũkũragaga rĩu mũndũ angitheria atigane na maundu macio moru nĩ gũtheratheraga wathera-rĩ ũtuĩkaga mũthingu nĩguo haro wathera tuika mundu muthingu mundu ngeta Ngai eteke mundu ngeta Ngai aigue mundu ngihoya aheo niguo ni ndie kandu maraigua Ngai mundu ngeta Ngai eteke hau atire ndaigua ati andu ndaigua atiriri ati mundu angithie kirima-ini akueta sacrifice niguo akueta igongona ehumbite kanju aga kuria matuko 21 egwo andu matwendagirie gwe ati ndihingite thiko 21 ni mundu angetheria we mwene ati ukahurira muhunjia gakwira riu ni ona ndikirima-ini ni undu waku mahura me rumu kana na mecuba ngiri aka ngwire ndie ndanako ndi nduthi-ini ngihoya ndi nduthi-ini nguite mundu ngaigua mundu ahurirwo thibu pastor ni mutumia wakwa ni arorire hoera ndio mundu ucio akanjiko akandugame akamake ona we ni Ngai wa gutuma tondu ndikirima na Ngai ngona Ngai akindehera ritwa Mwangi kumbe ni Mwangi ni he muhunjia wekire uguo na ni okite ngurikiria we na andu ega muno reke tuhoe mwathani cokia mutumia wa Mwangi kiria kingi muruta ku amarikiaga mwira na ugitume fare ya kugiinuka tondu ndauma umuthi kira ngari maguta ucoka murie ndute igongona ruta 3,000 acaga mani sawa agatuma arikia akauga saitani umbwa nyame ona mutumia kwa ni arorire uyo ni ngoma iria wihokete ni amenya na akwa ndarikuo ngamuria wakuurite ndakora ni irukire ndi muri hwai na ndirari na rithiti ya rumu mutumia arutire rithiti ya rumu igoti-ini arora no cio ni warutumira 3,000 Ngai
mohoe mutumia waku ni orite na mutumira ithathatũ tondũ nĩ fair na nĩ igongona ekĩrĩma rĩu athi kuoya rumu rĩngĩ ona nĩ he mũhunjia niĩ ndonire handũ no na ndiugaga nĩ mũhunjia niĩ rĩu mũndũ rĩ aranyua tũcohi tũtũ tũkoragwo na mĩkebe aigĩte mbuti nona rĩu aikarĩte handũ aroretie ngari ũguo rĩu maikarĩire mbuti no tu aranyua na tondũ twarĩ handũ ka event ũguo rĩ ũrĩa mũndũ athiaga na kũguo getha handũ ũngĩkĩrũgama rĩ rĩu ndonire auma ũrĩ mũihenya na kamũkebe ngiona rĩu rĩ agĩũka ndagĩũka na harĩa na niĩ ndĩramatuata harĩa rĩu ndĩraigua ũrĩa arauga nĩũĩ jana yaugire atĩ kĩrĩma ngĩrigwo kĩrĩma ngĩrora ĩna kamũkebe kangirĩci ũrĩa he ũngĩtwĩkeca handũ tuinĩte gĩthiũrũrũka gĩthiũka kĩgwa twĩ ngari rĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ tũkĩinũka ng'ania niĩ ndirĩ ndona ũgĩthioma na ngĩkũhe mĩaka mĩingĩ kĩnjata tarĩ ũrethi nĩ ũrethi Ngai nyonire nĩ ngũgwa na andũ nĩmekũmenya ndamenya tondũ nĩmũĩ mũndũ athiũrũka nĩ anyita ũrĩ kĩzuzungu kĩndĩthiũrũkirie 1 2 ngwe hurũke hurũke mĩnoga na nĩ ciĩthiomithagia andũ Ngai andũ atĩkĩ we rĩu kiugo kĩake kiuga atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai tũtikaine na andũ acio tiega mũndũ angĩtheria kuma kwĩ maũndũ marĩa moru nĩ arĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna bata mũnene nĩguo SYMO nĩ kũrĩ andũ mahũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ bata we ahũthĩkaga maruga-inĩ marĩa moru nĩguo we nĩwe wĩragwo kwanyu wĩinũke mweri 20 tondũ brother yaku nĩ aroka mweri 25 no thiaga kũharĩria gũtũgũta tondũ kwĩna andũ mumĩte ndemwe nĩ makainũka mũthenya ũrĩa wa 25 kwanja wĩragwo ageni nĩ maroka wetereire ageni moke ũgakora nĩ andũ anyu we ũhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na ũndũ wĩna bata we ũhũthĩkaga ũru tondũ nĩ wĩna gĩko kĩorimũ na kĩa mehia na waganu ũkĩrũthi ũhihe mara na kũu we nĩ ũhihaga mara ona rĩngĩ ũkĩrwo macine nginya ma ngũkũ mara macio matikore we kwanza nĩ imagine ũkĩhiha mara ma ngũkũ na matigatuĩke mwatheria rogoco mũno gĩkĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ mũndũ angĩtheria tigane na maũndũ marĩa moru andũ a Ngai hĩndĩ ĩrĩa mũgatiga maũndũ moru hĩndĩ ĩrĩa mũgatiga waganu hĩndĩ ĩrĩa mũgatiga njambanio hĩndĩ ĩrĩa mũgatiga kwĩrirĩria atumia na athuri ene hĩndĩ ĩrĩa mũgatiga kũhũthia Ngai na gũthaka na kiugo kĩa Ngai na gũthaka na magongona hĩndĩ ĩyo nĩguo mũkambia kũhũthĩka hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũndũ wĩna bata tondũ nĩ amũrĩtwo agatuĩka wa bata na hĩndĩ ĩyo nĩ kwamũrwo kamũrwo nĩ Ngai harĩ mwathi hĩndĩ ĩyo kamũrwo nĩ Ngai ndũkamũrwo nĩ mũtungatĩri nĩ Ngai ndũkamũrwo nĩ andũ Ngai nĩ agakwamũra ũtuĩke mũndũ ũtuĩke wa bata ũtuĩke mũndũ wa bata ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩ andũ matarĩ a bata yani beikaraga ũikare ũguo ndũrĩ bata you have no benefit nĩguo in the kingdom of God no hĩndĩ ũgatiga maũndũ nĩ ũndũ wa waganu na ũrimũ hĩndĩ ũgatiga maũndũ macio we mwenyewe ndũkahenio nĩ mũndũ we mwenyewe ũkĩrĩ ũguo tarũ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndahikanirie na niĩ ndutaga mawĩra bakwa ndokĩrĩ mũthenya ũmwe ũguo ngiuga niĩ ũguo niĩ ngagĩa ndũgũ na mũhiki wa kwenda no ũguo tũkomanie ndietĩkĩra na ngiuga nĩ kuma ũmũthĩ ndĩretha mũtumia na niĩ ndarĩ ndũgũ na tũirĩtu tũingĩ Bibi kwa urafiki na wasichana wengi sana. Wale okimaramari. Ngai kũiguĩra tha. Nĩkĩnda kwa ngore heke hujũki ya kuga ndege singa kirutĩtwo mwaki-inĩ. No rĩu niĩ rĩ nĩ ndataragwo nĩ andũ makanjia wewe mũkũrinũ. Maũndũ mangĩ wĩkaga Patrick ti mega. Nĩ tũingĩhire. Tondũ kuoneka gũkĩrĩ tu kĩroko, ranji, hwaĩ-inĩ. Kare kahũra nguo tiko gakanũra. Gatikũria nĩ ũrahũrĩte. Nĩ niĩ. Ndũngĩtheria. Nini nginya hunjia kũrĩa ndathoma makanitha nĩ manjĩra ndekagwo nginya huduma ciakwa kwa cumbi mũgongo atĩ cumbi anga waitirwo maĩ-inĩ gĩthima-inĩ nĩ Elisha maĩ makĩgĩa mũcamo rĩu nĩndoka ngahakwo nginya cumbi atĩ nĩ deliverance ndĩrekwo no ũcio kũnjĩka deliverance hwaĩ-inĩ tũgũthiĩ nawe tondũ mũtumia aragwĩka mũnabi maũndũ macio mothe ona nĩ ndageretie gũtarwo nĩ aciari na arata but this is too much ndwethe kamwe na mahoya maingĩ ndahoirwo
ona andu makehinga no ni ndokirire muthenya umwe uguo ngikara gicicio ngirora na gicicio ndagira gicicio uguo ngirora kira ndohaga nakio kiremba ngirora uguo ndaragia na Patrick ure we hara gicicio-ini there is me and myself ndaragia na myself de me niguo ndie andu mekunyita horo cio evio ngira Patrick we nona we Patrick na we ndio ngimurota itini ndireyorota we kuma muthi niguo tigana na iritu hikania niguo ni ukurwara ni waganu wikaga achatiga niguo ndakora na kuma hau niye guti mundu ngidagire ndugutiga mutumia uria wi gwakwa nyumba niguo nginya mu tondu niwe watuire matua mu na ngoro yaku ndatwire matua na ngoro nie ndiatherithio ni mundu ngiambiriria thabari iyo ya gwitheria arabu ndaikire na ru andu amekagura njikaga ta mundu ndirete oe thogithia hoere na nie kugia muthuri thogithi yaki ndamuria atiriri ndura muhire karugano na nie ngimwira nie ndiagia mundu tungigia andu gutuhikanie no ndagorire Gakuo takamuhiki uguo ngembe gukahoyagira ngira ngoga mwathani ngueno igie mwene wa guka gutura gwakwa ni ndiranogire ni kurura mundu ucio nake ndiamuria atiriri thiugure thogithi cia mundu rume ucihoere wige gwaku ucihoere wire mwathani ici ni ciragia mwene anjire akwithirie muthuri kido 20 years ago ndo ni mundu wikuithitie ati nona the muthenya ucio ekire uguo the following day ni ambirie gucogothwo na akinjuria pastor is this true ngimwira it is true tondu Ngai ni iguaga mundu abatara gwikira tiga gwikirwo ni muhunjia acha kupewa kitu na pastor ukayombea wewe jifanyie nikio mariko moga mundu angi koguo mundu angikira undu ucio na witikio Ngai ni ekaga mundu tari na ngari haria no athia rutithie service ya ngari ambagie gucioera ire Ngai yona guthi kuya kiguru na guku bara magitairi ugakihoyagira ndakwa maundu ma witikio kaba kugura kieru kuguru guku ni kuraingira ngari ndaigwa we ni wike uguo mutumia cio thaici ena wira wow maundu mamwe by the way ri mambagiriria nawe kegwire na otho mundu ucio ni anyona ni ekumenya ni ndauga haha ni arahenirie akinjira rutaga wira as a nurse na nirenda gutuika ndagitari tondu githomo yake ni kia ndagitari munene na arenda kwandikwo Kinyata ngimwira athie ethe baji na amiandikithie uria ngenda gutuika ngimwira amihoere na tondu ekunene ri ngimwira amenyite uguo ameicuretie haria mandagitari macuragia akihoerwo anjirite ni uga kanitha Sunday gucokia ngatho ndokire na ndarari thiku citwana otho ndikio namba yake tondu ngihuragirwo ni andu aingi no ni anjirie pastor no uria wanjirie niguo ndekire na thaa ici ndenda unjethere andu aingi andikithia tondu ndiratuirwo munene aya and I tell you I saw before God Ngai uria uraganaga arohugura kanua gakwa ingiko ni kuhenania uguo goke na haha ciugo iria twaririe niguo uguo twaririe niguo Ngai arekire there is God in heaven na utigo ngona arutire gutire bia arutire ona muthu ndari anjikirio na ngiri ya kujanywa tumae twa mahoya maria wahoyaga no Ngai ni ekire koguo maundu mangi ungikwa we no thingu no tari na kakara no tari na maheni Ngai ni ekaga niguo makoneka gatari magic ate o mundu angitheria okay hakauga atiriri kethome muthitari ucio wothe mundu angitheria kuma kwi maundu maria moru ari huthagirwo hindi iria kwina bata munene tondu ni amuritwo agatuika wa bata hari mumwathi na ni hariirie kuhuthirwo gwika giko oro giothe kiega very good tukinyia hau kigo kia Ngai niguo koguo ni kundu mahuthagirwo gwika ciko citari njega niguo tondu wa maundu maria moru mekaga o muthi ungitheria ungitiga urimu no tuike muthingu niwe haririria kuhuthagirwo ni mumwathi umugwathi ni Ngai na ari kuhuthagira gwika ciko njega iriku nona ku children's home ira cithiagwo we Ngai ari gutuma ku wina mbia we ni wewe wikaga maundu maria mega niwo gwakira muciari waku niwo gutuma bururi ucenjie ni tondu watuika kindu kiega gia kuhuthirwo ni uria gwathaga Ngai uria wathaga irathimo uria komandaga maundu mega tondu ni watiga na waganu andu a Ngai ndoka kumira atiri muthenya wa umuthi tigai na waganu Ngai amukuhiririe tondu muigure kio kia Ngai gikiuga Ngai ni arahiririe mundu wothe mwaganu mahoya ma mundu muthingu Ngai ni amaiguaga wathinga Ngai ni gukuigua tuigua kio kingi gigitwira tutigane na urimu niguo tuture koguo ni tumenyire andu aria me urimu acio
matituraga muoyo acio ni makuaga twacoka twaigua mundu angitheria we mwene ni agutwika kindu gia bata gia kuhuthika hindi kwina undu uria munene wa bata thiini wa ritwa ria Jesu riu mutikahenio etikira iguthie na mithire ria miega niguo kiu maundu mau tukwatwo tukihoera na inyui ngai aheka kumeka thiini wa ritwa ria Jesu niguo ni ndigwa ni ngwenda kuhoya mundu wa Ngai niguo utangikowe no ndukwa ndakuga ni ndigwa kuhoera andu aya ni wega mahoere ona kaundu karia ngwendaga kuongerera hau ni kuga atiriri hau no ni kumaanisha atiriri ona andu aya mekoraga mathiete kuri ndungata icio citari kana magongona-inĩ macio moru ri andu acio no mena mbara na Ngai njuru tondu ungikorwo wi na mithiire mierekereru ri Ngai ndangigutwara kundu ta ku nima mathiaga ku ndu wa waganu tondu ria mwaganu utakie mundu muthingu ungioya maguru iguru enjo njuire cia thiri gutire muhunjia gutire no tondu we na immorality thiini waku no nginya nawe wiki uguo the spirit of immorality is with you nikio reka uguo nikio robwo ni pastor no komba na pastor kombana tondu we mwaganu kai hoya tugeteri SYMO itana hoya he mundu ranjiriria atiriri ati ni magwitikitie muno nie na ni magagutamburite muno muthuru ucio aretwa Ngai digaga what na maranjira ni moi we ndurehaga platform-ini yaku adoru ati ona migundire wendagia ni legit fiu na ndire ndaigua icio na imwe no ni maranjirire ciugo ici na ni makunyona it's a family of a husband and wife major may United States of America ngwire we mugambo waku ugwete na macini ici uge Patrick ni arenda macini ati ni makaheana maugire uguo tu na ni ngoretwo ngiuga uguo ni kwanza ni ngoretwo ngigwikira campaign iria nene muno ruto ndakinya uria maranjirire ri Edgar ndikane muthoni ni ndamwira na tomaje mufuataga nyamu ciake ciothe ni ndakinyia niguo riu ri mutungatiri wetagwo Reverend Patrick na niĩ ni murata wakwa na ti hindi twamenyana ati tondu ni muramuonire guku platform-ini ino na ni agicire rugano rwake rita ria mbere tukimuthikiriria wega na akihunjia ni akoretwo akihunjia muno ona niĩ ni kuigua ndaiguire kihunjio giake handu ngiuga tondu tuturaga nawe Patrick niĩ ndire ndaigua uguo ngiririria ukihunjie guku na no oronire nginya tugithie Marindi tugathie tukahunjia kuu muno na taru ona niguo ndirugaga ko turae na macini icio ri ni tungia githomo speaker mwe akari ki tukuwe inieri tuthie ku twambe turinge githomo ku gitahana ndononire crusade ndirekite uri rari na andu uguo ri na ni njui by the way na he mutumia wecio Kimau irara ndomeire 13 na aranjira purpose na ndiratangathire mitambo-ini ya kamburi anje ni purpose no anyonete guku purpose ni cia crusade tondu na crusade ire njikite ni ndatangathire ni every crusade de ngomboraga macini 13 i kurundi mundu wa keyboard cio ka 13000 12,000 ngiri imwe yuka mahiga na hau tugucagia thitima ciothe cio ka 13 na ngitangathira uguo na gipost kihujo ndekirire status ni yakwa na ngiuga no got support coming crusade na ndari gwake Monday gwake mucicio Kimau kuhoya na ajira nionete Ngai irarandomira 13,000 na rajira Sunday no ngeka crusade yege na ngamipostera na no ngeka guo amen koguo ni ndi crusade ndirekaga every Sunday na ti hindi wambiriria ni ona kiria gitumaga ona nyende muno ugie na macini ri ni undu wa crusade icio wekaga ndi cikangite ona riria njaga gwikari ni ringi muhuko wake inama niguo Ngai riu ni agutema njira amen na ni turenda kugia na macini icio na ni ngoretwo ngika campaign iyo ona to guku by the way ni ngoretwo ngika campaign iyo to ni ndirenda ugie na macini amen riria kwagia na crusade nduratinda ati ugithie kuhacwo ati eka kurihaga mbeca ta icio ugekagwo matharau ni andu to ni njui uri ona karugano ngiheana no ndikwenda ukaheane tha ici kama wanonio ni andu uguo ni ture na ni kumu request tu ni kumu request aikoro no rathikiriria kiugo iki gakurathima ri ona actually ni kuri ona mundu hihi utathia kanitha ringi ni mundu mwandike ndonaga mathaa ma guthi kanitha
na matwiroragera muno especially rĩrĩa twekĩra mahunjio na niĩ njugaga to mũhaka ti gũkũrazimisha tũrakũrazimisha na ti gongona tũrakwĩra ũrute nĩ angĩkorwo no ũthikĩrĩrie Reverend Patrick wĩigue nĩma mũthuri ũyũ nĩ ahutia mũhunjio nĩ ahutia na tondũ o toguo ugire nyũmba ya Ngai ndĩthiagwo moko matheri rĩ kiu gĩa kũrathimwo nawe ndũkĩrathime no ona ũngĩhota kũruta mbeca icio atĩ wĩre kende mũgũrĩre speaker icio mũtige gũtinda nĩ kũrĩ andũ nao Ngai arathimĩte mũno nĩ kũrĩ ũngĩũria rĩu 400 ma ino ingĩka crusade Sunday na weekdays nĩ ndĩ mũrata wakwa wĩtagwo Mangolo akorwo harĩa mwiki nĩ ndĩ mũsupportete mũno crusade-inĩ ciake ekaga every Thursday and every Sunday na kanitha wake tondũ nĩ mweru mũno norokire thutha wa gwakwa na ti kũhunjagia mũno no nĩ tondũ wa effort iyo ya crusade every Thursday and every Sunday to macini nĩ ciake we rĩu ndagĩkomboraga kana aketha ici uhana o ona nĩ nyonete development nĩ ũndũ wa crusade icio ndĩreka na Ngai akarehe andũ nĩ aingĩ mũno marabatara kũigua ũhoro limitation nĩ cia gũkorwo tari no ũrĩa moke kanitha-inĩ na maoka makahona na makohorwo no rĩu nĩ agĩbatara kũmakinyĩra na that kũhaya macini ti hahũthũ ti hahũthũ wĩ pastor na rĩngĩ ũkorwo ndũrĩ na kawĩra wĩnako kĩrĩa ũrona nĩkĩo ũratwara ũtungata-inĩ ũcio tondũ nĩ SYMO nĩ ndioyaga sadaka kanitha it is in record andũ akwa kanitha mona nĩ mekuga nĩguo I don't take sadaka kwa offering in my church nĩ kũrĩ namba special which is registered by my secretary called Lady Ashege na nĩcio ingĩaga bia ndaga kũigania cia crusade nĩho thiaga ngaruta niĩ njĩraga Ngai andũ managĩre na njĩra ingĩ na rĩu andũ a kanitha yakwa nĩ moĩ ndikoragwo thiĩte hau nĩ ũndũ wa bia nĩguo it is calling ya Ngai ĩtĩte nĩyo njathĩkagĩra na nĩyo ĩnjigaga hau amen na ona thaa ici nĩ njũĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ agũtũtũmĩra mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu in Jesus name he mũndũ ũmwe Ngai ekũhũthĩra mũthuri ũcio na mũtumia ũcio maraugĩte ũguo atĩ mara kũigua mũgambo waku support Reverend Patrick tũgũre macini icio na nginya nĩ mũkuona wĩra ũrĩa tũkũruta piũ nginya wĩ crusade icio nĩ ndĩrĩtũmaga producer kana niĩ tondũ no njũkaga ngoya na gathimũ tũgoka tũkonia andũ mawĩra marĩa Ngai areka ĩtiguo Ngai amũrathime mũno na gĩtũmi gĩa gũthiĩ crusade ta icio rĩ tũrenda kũgucia andũ na kũmahe ũhoro ta ũyũ na wama na arĩa mahenirwo makĩkua ngoro mamenye kwĩna ũndũ ũngĩ makiuga atĩ niĩ ndigathiĩ kanitha ona ndikenda kũigua maũndũ macio rĩngĩ nĩ ndĩrenda kũmagarũra meciria mathi maigua ũhoro ũyũ moke nyũmba-inĩ ya Ngai so niĩ hau nĩ ndekĩra tiki thengio na Ngai nĩ njũĩ nĩ agũtũmana nĩ maigua niĩ nĩ njũĩ nĩ maigua ndakenire mũno manjĩra ũguo na ngĩmenya ona we nĩ ũkĩrĩ na integrity njega na ĩratambũrwo nĩ andũ ngĩigua mũndũ agĩkwĩra ũguo atĩ aria nĩ tũgeka kaũndũ nĩ Ngai ũheaga mũndũ kĩbari kĩu nona producer agĩtheka nĩ ahũthagia mũno rĩ nĩ akĩmenya hena andũ magagũtambũra atĩ ũtaugĩte no thengio mũno Reverend Patrick tũkũhera andũ aya no mahe namba yaku ya thimũ no kĩmatarĩrie mũndũ angĩenda gũka kanitha ũrĩa angĩũka tũcoke tũrĩkĩrie hau nyambe ndĩmaririkanie ngoragwo kanitha-inĩ every Wednesday kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ kanitha wĩ Zimmerman ũkaga na ngari cia Zimmerman kana kahawa west ũkaumĩra Zimmerman base Power Star we hau ũkoya gatuthi ũgakera gakũrehe Zimmerman Brooks kana River Jordan Academy kanitha witũ wĩ kairia kau na wahũra thimũ ĩ hau River Jordan Academy kana Zimmerman Brooks thimũ yakwa nĩyo yagwo nĩ secretary to Ngoma hoya-inĩ na andũ arĩa mokĩte ũtungata nĩ kuoywo na nĩ ũkuoywo hau na tũhoe Ngai twĩna kesha mweri 1 November mũrĩ anyite ũgeni arĩa mekũraihu na gũkuhĩ tũtungate Ngai atũrathime namba yakwa nĩ 0703 852 862 0703 852 862 mwathani ro mũrathima na nĩguo mũhoera nĩguo Ngai amũteithie inyuĩ mwena waganu mũtigane na waganu inyuĩ mwena ũrimũ mume na nĩguo Ngai amuonie njĩra ya gwĩtheria nĩguo mũtuĩke andũ a kũhũthĩka hĩndĩ ya kwĩna ũndũ ũrĩa wĩna bata na ũndũ mũnene Ngai amũrathime mwathani Jehova Ngai nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndarenda gũgũcokeria ngatho tondũ we wĩ Ngai mũnene we wĩ Ngai kĩhoti wa mothe rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrambarara ũkoretwo wĩ Ngai wa mwena witũ nĩ ũtũrathimĩte na tũkona na nĩ twagũcokeria ngatho Ngai nĩ ndakũhoera mũthamaki wa matu-inĩ nĩ kũrĩ na andũ makwĩhirie mahĩtia na nĩ maremagwo nĩ kũrũgama mbere yaku nĩ ũndũ wa waganu wao ndahoya mwathani ro marekera ro matua thingu Ngai wa matu-inĩ nĩguo mahote gũgũtungata
mere o thaa ici mwathani marĩ na ũigũ wa thakame na nyama ciao mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndakũhoya mwathani ũteithie andũ gũtiga ũrimũ wa ũtungata na makanitha-inĩ Ngai nĩguo ikuũ citige kuoneka cia maũndũ matiganĩte mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Jehova Ngai nĩ twagũthaitha ũtũteithie mwathani gũgũtungata na manothingu nĩguo ũtige gũtũraihĩrĩria mwathani wĩra-inĩ ũyũ waku Ngai na mĩciĩ-inĩ itũ ona biacara-inĩ citũ Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũteithie mwathani gũthera na nĩguo tũhote gũgũtungata ndahoera andũ aya mwathani ũmeke maũndũ mega ũmarathime na ũmambararie mwathani thengio Ngai nĩ tondũ hana arĩa makoretwo makĩrũgama na wĩra waku mwathani wa Zimmerman gwaka kĩgongona kũgũra macini kũrũgama na crusade mwathani thengio Ngai wakwa marathime na mwathani ũmekĩre maũndũ mega monie gĩtũmi mwathani gĩa kũrũgama na wĩra ũcio waku Ngai na kũmarathima mahekĩre makũhoete maringĩre ciama nĩ tondũ we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gĩtũteithie gũtũũra gwaku Ngai na ithuĩ tũtikoima kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndĩra kũhoera channel ĩno ya SYMO official mwathani ũromĩrathima ũromĩtwara kũraya mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu hamwe na SYMO na producer witũ mũthamaki mwega meke maũndũ mega ũmarathime na ũmambararie Ngai oretwo nĩ rĩaku Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru mwathani tũkũhoya ona gũcokia ngatho amen Ngai akũrathime mũno Reverend Patrick amen no na ero ritũ Ngai amarathime mũno nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria na gũtũhe matũ mao amen we love you all thank you